othe nyuothe itegũcagũrwo na wona gĩthika inyuothe nĩ tũkenaga tondũ nĩ inyuĩ mathaga maitũ. Reke rĩu tũingĩre ndereti itũ ya kerĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩra tũrore ũhoro wa ũrĩmi na makĩria tũko tũkĩrora ũhoro wa ũrĩmi wa iria. Rĩngĩ mũno nĩ marĩmaga iria wathi kũrĩa gwitũ ikino nĩ ũkora njamba ĩtagwo gĩtaũ tũmĩtaga Kakumo nake nĩ mũrĩmi njoka gĩthũgũri ndĩrĩ session ya arĩmi na makorwo makĩrĩma ũhoro wa iria. Koguo hĩndĩ ngũhutia ũhoro wa iria ndĩramenya andũ aingĩ nĩ mekũmenya nĩ atĩa ndĩrauga. No ũrĩmi wa iria kũratuĩka nĩ iria nĩ rĩongererekete nĩ ũndũ wa ũrĩa kwĩna mahuti maingĩ. No nĩ gũgũtũra kurĩte. Nĩguo gũtũra kwĩna maĩ ma tũrona, nĩguo gũtũra kwĩna irio. Rũciũ tũgeka atĩa? Macio nĩmo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgerie gũcaria maũndũ marĩa tũngĩhota gwĩka thaa ici nĩgetha tũhote kwĩgitĩra kũngĩgoka riũa. Tondũ hĩndĩ ya riũa yoka nĩ kuonania no gũkaura. Kwaura nĩ kuonania nĩ gũkaura kana nĩ gũkara. Thĩinĩ wa studio tuna mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩmi wa iria dairy expert. Egwĩtwo Alex Gathia andũ ngĩma mwĩta Nelop na nĩwe twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio. Ũkorwo na kĩũria kana woni kana hihi wĩ mũrĩmi kana nĩ wendaga gũtuĩka mũrĩmi wa ũrĩmi wa ng'ombe. Gaka nĩ kahinda ga kũria ciũria ciaku kũrĩ mũtaaramu. Namba yakwa ya SMS thĩinĩ wa studio nĩ 2288. O njĩra ĩrĩa yothe gũtũkinyĩra nayo nĩ gũkorwo ngĩoya kĩũria gĩaku. Reke nyambe nyite mũgeni wakwa ũgeni. Happy New Year. Happy New Year. Yes, kohana atĩa? Good morning, sir. Good to see you. Good to see you. Ni tuma kũrĩa gatumbĩro tetũ Nyĩrĩ. Kũrĩa Nyathumarĩ. Na tũtiĩrĩgaine. Na he mũndũ ũngĩkwanja ũtumaga andĩkaga message gũkũ wĩtagwo wa Meja wa Ng'ombe Samuel. Meja wa Ng'ombe twathomaga nake gatumbĩro primary. Nĩ ndĩmwĩraga tondũ nĩ atũmaga ngeithi mũno gũkũ rũcinĩ ngamwĩra ũngeithĩrie gathi wa Tanelo. Yes. Kohana atĩa? Mũrata wako mũno nĩ kwega mũno. Yes. You are looking good and I welcome back. Nĩ njoo ũracokire ira. Thank you very much. Thank you sir. Rũtha rũrahandaga atĩa? Rũtha rũrarĩ rwega ndirĩ na no ngiuga nĩ ndĩrakĩkirio maũndũ marĩa mũndũ agĩkaga makomba gwĩkĩria na kwĩrorera ũrĩa kĩrĩa kĩragia andũ nĩgetha tũkahota gũcaria taaramu ta inyuĩ tũkamũrehe nĩgetha mũgatũhegia. Good. Yes, otherwise ni ndina kaũru nĩ we. Niĩ ndĩ mwega mũno. Nĩ nyumire mũciĩ wega ndakĩharĩrio nĩ my wife nyina gĩtonga. Wakĩra no nginya ndĩhurahure ngĩka Nairobi ya rũgongo. Igakĩhane ng'ombe na tũtigakĩonanie ta ũrĩmi wa ng'ombe arĩ o thĩna. In fact ũrĩmi wa ng'ombe nĩ ũkoragwo na mbeca. Kuoguo no nginya tũkonekaga tũhana ta mawakiri. Ona tũrĩ arĩmi tũkoneka tũrĩ athaka. He hĩndĩ wĩkĩraga kabuti na gambuti ũkaingĩra kiugo. Yes. Na tikuga atĩ waingĩra kiugo ndũngĩhota ningĩ gũgĩcoka wĩthambe. Ona rĩmwe tũkoragwo na kĩmiti kũu tũkĩina kũu twaririe. No rĩmwe nĩ tũgĩhumbaga tũgakĩoneka ũrĩmi wa irio rĩ mbeca. Yes. Ũnjĩtĩkĩrie ndute ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ family ya Madam Liz Muthoni wa Nyoike. Yeah. Nĩ tũkoretwo twĩ nake maũndũ-inĩ maingĩ na ngĩtũme pole ciakwa kũrĩ family ĩyo kũrĩ Alan Njenga na Aunty Trufena na the whole family. Ngai amũhurũkie kũrĩa kuraga. Na ndikwenda nĩ kĩeha na ũndũ ũcio nĩũramũkĩrwo na kĩeha mũno tondũ ndaima na ndĩrakwĩra mweri ũyũ wothe kuma December andũ aingĩ nĩ matikĩtwo nĩ endwa ao mũno tondũ ndaima haha thiĩ mathiko harĩa handũ egwĩtwo Mĩoro kandi gĩtagwo Joel Mucembe ya Global Events nĩ atigĩtwo nĩ brother yake nĩ karora ona yani nĩ kũru nĩ ona ndirarigwo kairo ho wagĩkua cerete atĩa no Ngai akĩrĩ o gĩtĩinĩ nĩ kũru ketũhoe Ngai tũhana bũrũri tũcoke magomani-inĩ ma njĩra tũcokerere Ngai na tũkĩhoe Ngai atuhe muoyo na atuhe ũgima wa mwĩrĩ. Yona tũteithie gũtara matukũ maitũ tondũ tũtiĩkane niĩ rũciũ kana we. 70 Ngai atũteithie na tuongerere 10 kĩbaũ tũngĩgũthaigana rĩ mũkahurũkia na mĩaka 100 mũthuri ũgwĩtwo Gathii wa Mwathi. Koguo na ningĩ gũthaigana rĩa 10 rĩ. Sawa. Nĩ rĩega. No ngĩnyua yogurt mũno nĩongagĩrĩra mĩaka no ngeria. Ona nĩtũkwaragia ũhoro ũcio na kama ũhoro wa nĩkĩ tũngĩkairia rĩongererwo. No ta ndũnjire current iria rĩhana atĩa biacara iria ihana atĩa ũmũthĩ? Biacara iria nĩ nditũ na tondũ rĩmwe thogora ũrathiĩ ũkambata ũgacoka thĩ. Mahuti mekuo na nĩ mega kĩrĩa arĩmi mareka matirahohia mahuti rĩngĩ makahe mahuti maigũ kana mahuti thara ũgakũrĩrĩra ũrĩ mũgũnda. Koguo nĩ tũbatiĩ twĩcirie tũhana bũrũri ũrĩa tũngĩka. Harĩ document ĩraprepareirwo nĩ Kenya Dairy Board ĩtagwo Kenya Dairy Industry Sustainability Roadmap na was part of the team ĩrĩa ĩragĩthondekire na nĩ document ĩna maũndũ mega ũrĩa tũngĩongerera iria na tũciarithie iria at the lowest cost possible ũrĩa tũngĩ double Kenya's milk production kuma 5.4 million to 10.8 million billion 5.4 billion liters mwaka mugima to 10.4 billion liters. Na ni possible gwĩka ũguo tuongere average ya iria kuma 10 liters nginya 20 liters per cow per day. Tũtaragĩrwo ng'ombe itũ on average ruta kilo 10 nĩ kamĩte rũcinĩ na mũthenya na hwaĩ-inĩ tondũ tũkama maita matatũ mũthenya mũgima ĩraruta average ya 10. That's the average. That is the average. Nĩ tũrongereire kuma 7 rĩu koguo rĩ Kenya Dairy Board na stakeholders ithuothe tũrauga atĩrĩrĩ tuongereire iria kuma 10 nginya 20 liters at least.
Now the question is tuongereirie rĩngĩ harĩ thithiguo tugothoro kugwa tiguo mũrĩmi ningĩ kwa kuthokoma muno. Wa mbere thoko ya iria ni njega na ndakena muno na toguo senator wa Laikipia uga export market itu ni njega muno. Tha ici tura produce 95% ya iria rĩrĩa turenda. Kuona twina deficit bũrũri ũyũ ya 5%. Ya 5%. Document yo road map irauga atirĩrĩ tuongerere iria rito up to 105% nigetha tuhote ku exploit the market ya export market. Mathina marĩa marĩ bũrũri ũyũ maingĩ nĩ mairio cia ng'ombe. Na mwena ũcio nĩguo ukuĩte mbũri ukua mbũri tatha. Yes. Number 2, andũ a wĩra, the HR. Thĩinĩ wa my universities na colleges citũ kũrauma andũ 10,000 arĩa marĩ agriculture na animal related production related courses. No ageria gũcaria manager bũrũri ũyũ gũtirĩ kĩndũ kĩritũ bwana Njoroge ndakuona manager wa kũrani mũgũnda waku. Na nĩkĩ? They are not hands on. Mundu arali miaka 4 miaka 5 akagraduate miaka 2 miaka 3 ina college na university no mundu ucio ndari afidi ng'ombe profitably doi ng'ombe efida gwate afidete haria kirathi mundu ucio akoragwa ari flat ni alire tukimuinira graduation bathi igioka tukigea na graduation party no mundu ucio twamwita mugunda ndangehota kufidi ng'ombe mushara ni arenda munene no deliver any result. So there is a training gap in this country. Na arĩmi aingĩ na ndĩire investors aingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mena thĩna ũcio. Tarĩu etiga wathire Israel maũndũ ma nĩ ũngĩmoĩ. Maũndũ ma ndingĩmoĩ. So nuona still bado ona courses iria turaheo gũkũ na gĩthomo kĩrĩa turathomithia gũkũ rĩ. No ũkore rĩngĩ kĩna gap onakĩo. Ũguo ũragweta. Na in fact ndeto ĩyo nĩ turaragia na mũrata wakwa wĩtwo Professor Kiama wa University of Nairobi na ithuĩ twĩ Tanorope turasign nginya MOU with the university. Ũrĩa tũngĩhota ku bring gũteithania tondũ tino kuoya ngumo. At the end of the day this training gap tungihota kume address yate tondu wewe wenda kuiga ng'ombe kuona manager mwega ni problem kuona farm heads ni problem koguo ri wakone tukuongera iria wakone tuku-create mawira bũrũri ũyũ no nginya tu address the HR issue. Let's go back to ruto thikũrĩa practical gĩcagi taru kũrĩa gwitũ gĩthũngũrire ithuĩ twandĩkĩte andũ akuma either Uganda kana rũgũrũ rwa bũrũri na ngemwa ndĩrarĩ kuo iyo ngemwa nĩ gwitũ ĩko nĩ ngemwa nĩ gwitũ gĩcagi. Haya ukona mũndũ arandĩka mũndũ ũcio na ndarĩ na expertise ya ũhoro wa iria unakora nginya milk handling ina gathĩna. Rĩu ta rĩu ndirauga andũ a Uganda kana Tanzania kana ona Baruhia nĩ njũru tondũ yo tũgĩkoraga guothe no andũ anake itu nĩ magire gathĩna matirenda wĩra na maruta wĩra matirarĩkia rethi na matirenda wĩra wa kũnoga no nĩ marenda mbeca na arĩa maruta marĩhwo rĩ mũthenya ũrĩa wamũrĩha ndũkamuona rĩngĩ agoka hara ambe acimanage acirute circus ciĩragwo maugaga gũcimanage na kũruta circus arĩkia kũnyua rĩru agacoka agoka. So output ya anake itu rĩ ĩna thĩna productivity yao ĩrĩ thĩ rĩu nĩkĩrona andũ makĩgĩra andũ Uganda na nginya andũ aya Uganda rĩ tikuga atĩ maĩ ũndũ mũnene marĩ na ndirakĩmahũra no rĩrĩ andũ acio ũrakora rĩngĩ ndarakĩnyua no mũndũ ũcio nĩ arahota gũtrainwo. So dairy sector ya bũrũri wa Kenya nĩ kũbatara ĩcirio na document iyo the sustainability road map iyo ĩralaunchwo nĩ Kenya Dairy Board na njokerie MD wa Kenya Dairy Board ngatho. She is doing an excellent job na nĩ ngũmũcaria etagwo Margaret Kibogi mwĩte haha nĩ aruta wĩra mũthaka mũno. Document hiyo ni very detailed na iratarĩria atĩa nigetha taru mũndũ ũrĩa araciria atĩrĩrĩ mwaka ũyũ no nyende gũcaria gabiacara ingĩiga mũndũ no ecirie kũiga ng'ombe ũndũ ĩngĩkorwo ni profitable na ni sustainable. Ciugo icio nĩ cia bata na njũĩ nĩ ũreka philosophy na nĩkĩo ũroria ciũria nditũ ũguo na rĩmwe ũgakĩnjohagĩra tondũ woria ciũria nditũ mũno no njũre no nĩ ndokĩra haha thiĩ no ndũngĩkĩndica mũno maũndũ ma na nĩ moĩ rĩu ndeke tũrore trades world over ũrĩa irathiĩ. Ũngĩrora mĩgũnda ya Canada ya ng'ombe ya America ya Israel na ya Europe mĩgũnda nĩ gũthiĩ irathiĩ nyihĩte in terms of numbers. Ng'ombe nacio in terms of population igathiĩ nyihĩte no productivity igathiĩ yongereire average ciao irathi ciongereire ugakora ng'ombe ya America na ya Canada na ya Europe irarutaga lita 25 average rĩu ĩrĩ 29 30 35 na wajira uko twĩ 10 lactation period ya Israel ni 12,000 within 10 months ng'ombe ya Israel ni rutaga lita 12,000 liters yende kahire ka mĩeri igana kana mĩeri 10 gũkũ ũrakora tũtikinyĩtie nginya lita 1,500. So koguo kuwa ng'ombe ya ciara kaire karĩa gũkamwo nginya ĩtuĩke dry nigetha heo ĩsavo ĩciare rĩngĩ. Yes
Iyo ndio twitaga lactation period. Yes. Ya Israel ni 12,000 liters, ya America ni 10,000 liters. Kenya tutikinyitie 1,500 liters. Tareke joke haria ringi tondu thomeire Israel na niko wongereire ugi wa ng'ombe na nginya ugitwo Cowman. Kwaja kibuti ire rahurirwo etagwo Misra ni kuo ndathomagira I feel. Kurahurirwo ni koko Palestine mahurire. Yes. October 7. Kuo ndahura. Niko wathomeire. Oh pole. Haya riu ri niki mekaga ithu tutekaga. Niki meka ithu tutekaga. Wa mbere ni mahotaga kuiga mahuti. Magakuria mahuti wega, proper agronomic practices, magekira fertilizer nigetha mahuti macio makorwo na high crude protein, high CP. Magacoka makagetha mahuti macio at the right stage. Magacoka makahuthira the right technology ya ku process mahuti macio. Na alafu makahanda wega. The proper agronomic practices ensure mahuti mario kuhota kugetha ni gukona high biomass. Nginya tukihuthira tamu imwe nigetha tumenyeke twari university ya Nairobi. I know ko t-shirt kidogo. So high biomass ni komini atiriri ikemwe kuhe tani nyingi cia mahuti. Okay. Yes. Nigetha hote hanini he kindu wagweta na tigo gutine ndiragutinia wajira atiri mahuti ri matemwo kana magethwo mehinda ria riagiriire. Taru bebe tondrona ndege ni tucindanaga mahio na mahio uhoro wa bebe. Bebe cigire gutemwo cigana atia guku Kenya. Bebe ifati temwo hidire na iria. Tumitaga the 50% milkrine, the dough stage. Udege hiyo kana ituke mutungo. Egehe hiyo etuwe mutungo ithandurwo ya githeri no ndigakorwo yumite na ndigakorwo iri mucau. That is when the protein content and the energy content is very high. Hinde ugite mahinde yo no methike immediately umithie na silage chopper no methike immediately ikoragwo iri silage ikoragwo. Gutiri hanini bebe no wanjira ugwe hana uguo ri ukomitina ngia yothe ginya na mufefe na bebe na kila kitu. Uhuthire kindu gitagwo silage chopper ndukahuthire chaff cutter. Ru bebe ugithondeka uguo irutaga silage ingi gitagwo golden brown silage na bebe ile ikahurwo fiu. In fact ndirikana hinde gitwathikire tani igana rimwe na guku mwireri na nyuki. Mundu mwako wa wira gitagwo Simon ne joine aratwirorera ari haria gatumbiro. Ona ule umere golden brown no kuguruka agurukire because he knows that is the parameter. Ruyo niyo silage. Haya darega bebe icire gucithondeka guciekatia gutukania hekindu gutukania nakio. Rimwe nitwikagira mai ma molasses no agikoshi na bebe nyingi ndukubatara gwikira. Rimwe niturekira bacteria retwo BM kana EM no to nginya wikire because already those bacteria are within ciirera-ini na cieku. Ungiga kindu kigagata no ni kigagataga guthikari na gwikira menyamuini ma marekirwo ni atia wega. Ni guko depend wina silage igana atia. Aiko wina silage nyingi ndugikira maratathi. Aiko wina silage nini no wikire maratathi. So those are the issues. Tariu tha ici ni kwina mbura nene muno. Andu mararekereria mabebe tharo nenehe. Ukagwo gokira ria keri. Tharo ucio ri ugacoka ati ugathira ng'ombe. Urahe ng'ombe niki urahe hau. Tharo ucio no ngiukomia hau ona muthu otangikiria. It is rigging in cellulose and hemicellulose. Kuni kuo turorera na nikio average citu irithi. Mabebe waria wagetha bebe. Wagetha bebe yo mawagetha. Mabebe macio metagwo mistovers. The protein content is below 4%. Andu marathia mabebe macio magathia makahana mutu. Riu andu matuite ng'ombe ciana. Uria ciana itheagirwo murenge na gicungi. Riu nao marathia nyeki etagwo hay. Hindi we kurite gakiria stage iria yagiriire. Na niho ndiracoka riu hau agweta horo. The right stage of harvest. Ruga kora nyekio ni kurire yakura fio yakuririra riu na tinyeki ni ngu no tondu we ni urenda ati ng'ombe riri ugathia ikahana mutu na ngorete andu ingi magika practice hiyo. That's a very bad practice na arimi tutige gwika uguo. Mabebe turathia ati nigetha macio momo fio ati nigetha riu tuhe ng'ombe. You are affecting nyamu twetaga ruminal upsets. Ng'ombe ito thondeketwe ria gucokia ikambi koguo tume kundu kou tutige guthondeka thumu tondu ithuĩ tutwikite arimi a thumu Kenya. Thumu noguo muingi manure producers na nie arimi aria njereire makiria ma 1,000 bururi uyu ni moe nie ne discourageaga uhoro wa urimi. Na ni wagithirio ni uhoro wa urimi uka discourage urimi ati uhoro wa manure thumu uhoro wa mutu murimi gutuika ndathondeka iria ni thumu ri. That is a problem. Haya tucoke he mundu ajira kugeithania. Ni wagithirio ni muthuri murata ko itatenguraga wetagwo Gole beef ari na haria rumuruti aria mamwe ni mahukimenya no ucio ndimutenguraga. Hai na akira ngugeithia. Very good. Koguo ri heirio irio ngihe ng'ombe cia iria na ng'ombe icio wagweta cia beef. Yes.
ng'ombe cia guthondeka nyama tacoke haria ihoro wa riri supplement ni hegwo ng'ombe ri turari horo wa macumbi tukari horo wa ng'ombe hindi ya ndwaru indo ici nicio ka affect quality ya iria ng'ombe no ria kiuria kiega na kotumana time tungiacira ciranga no in the interest of time no ginya tuyurie kiuria uheaga ng'ombe irio niki uheaga ng'ombe irio nigetha kuhe iria rute muruke umehe mbegu iciare the production cycle uheaga ng'ombe nigetha ni undu wa maintenance health and immunity uheaga ng'ombe irio nigetha ikure growth umeheaga protein na energy na vitamin na minerals na dietary fiber na mai indo icio ciumaga ku ciumaga mahutine na mutuine woria kiuria kia mutu is what we call concentrate mutu tukoragwo na dairy meal tugakorwo na maize germ tugakorwo na wheat bran tugakorwo na cumbi feed additives na mucungo wa nguku icio ciothe tukoragwo nacio na molasses dairy meal tigikunia gicoretwo ng'ombe thaka na mukamo munene na thiini ni mabebe mathie kana muthanga mwikire dairy meal ni kiria githiini wa dairy meal koguo concentrate no ginya korwo ikinyanĩire ikero na ungituika dairy meal irahuthira ndikinyanĩire ikero ugukorwo kihe dairy meal nyingi kuri kundu njoi andu marahe ginya kilo 10 kilo 15 kinya kilo 21 ng'ombe imwe ya iria that is not a profitable dairy enterprise au niho tugaga shidwe coka thutha hanini au tugaga shidwe dairy meal kana irio cia mutule tondu tutiragweta cia kambuni fulani tondu mathigi turihite tugathiririe ri dairy meal ri yagire kuhe ng'ombe kama kana yagire kuhe ng'ombe takamitwo ngurie kiuria na ni uri gucokia kiuria na kiuria uheaga dairy meal ugikama niki nigetha uri wadi akari kumiheneria ta mihenagia nigetha etikire guthie njoko nigetha etikire guthie njoko nigetha ndigaikie mateke niguo njiragwo nigetha kuri wadi ng'ombe nigetha erekererie iria riganirwo ni uria ereko na mwana ne ikagerio mundu na gitunyo mwana ne ikagerio mundu icio nicio twetaga bad practices aria atiko ndirekire demystifying the Africa's dairy industry practice imwe tufatie tweherere ni ya gukama na dairy meal kuhe dairy meal iri theri ufatie utukanie irio kindu twetaga mukimo total mixed ration nigetha u maintain kindu twetaga pH ululu na ugagatu thiini wa nda ya ng'ombe ugerie ku maintain uri constant no ululu ucio ungikorwo rimwe kwina ululu rimwe kwina kugagata rimwe kwina kugagaya microbacteria ishitagwo bacteria in the microflora ni itwika disoriented na itingihota gukuhe iria ringi ruko tungihota gucenjia mihere itu ya irio what we call the feeding system tuthie total mixed ration kindu giothe urahe ng'ombe utukanie wako ni cumbi na ni ukwende ndagitari wa cumbi na tukire cumbi itu no ndire hande promote tondu kire heire ndire ngatho kindu gogwitikiria riu ri cumbi no nginya ukinyanirie ikiro uri ogwikira haria mukimo-ini no korwo ri ithu twikagira 17 ingredients tabecoke thutha koguo ranjira atiriri ango ni ngwenda kuhe ng'ombe dairy meal na cumbi na mahuti na silage ri distukanie ciothe nginya cumbi nginya kira kindu hau uria mukimo urugagwo mcherejeri utukanie kila kitu giothe nigetha ukorwo ukithondeka kindu gitagwo mukimo no nigetha wonanie uri consultant mundu ugaga total mixed ration no kauga na kamwitio kanini TMR ng'ombe cia kwa ireaga TMR mukimo mukenye eko tuga ration ugithie ruhia mauga mwitaga mukenye ugithie Uganda to ngithie aku muno mwitaga katongo ndio haria muharatini rerare kana wagoko kana wa orio hana ri hau njikire ngwambiriria ki kana ni ngucoka mukimo kurugira na ku uki uri muhiu na ndugekire mukimo wothe haria rehe matahata matano muthenya mugima ng'ombe yagirie kuria irio cigana atia kiuria kiega muno ng'ombe iriaga 3% dry matter content of its live body weight go ne kuga atiriri ng'ombe gikone ya kilo 600 it is 3% that is 18 kilos dry matter content 18 kilos dry matter content yo yume forage ine na yume concentrate ine nuthu yayo no yume mahutine nuthu yayo no yume mutuine no urakora andu aingi kiria maraka gukorwo makimeki profit ni gukuthira dairy meal kana concentrate nyingi mwana wa mahuti mako mari very weak wako thara waku ni uri ogwite ogokera ria keri mabebe ni maria uragethire mbembe makuru nyeki ira itagwo boma road andu meciragia ni iria ndere iria kwanja ku twambe tweherere muno maundu macio turore coka thutha hanini ango ni silage ndathi data hiari ndiake iro njira kilo 18 no kilo 18 ni dry matter content
ng'ombe ĩrĩa ya silage kuma kilo 10 nginya kilo 20. Haya tuge kilo 10 cia silage na ĩrĩ na dry na Dairy Meal hiyo kana na brand kana na Miss Jam hĩndĩ ĩyo nĩgetha njoke thindicikire mũharatĩ-inĩ. Yes. Rĩu nĩguo mũkimo ũrĩa ngũrehe. Yes. Haya cumbe mwega rĩ nĩ ũrĩa wekĩrwo solution-inĩ maĩ-inĩ kana nĩ wagũcurio handũ ĩcũne. Gwĩkĩra maĩ-inĩ nĩ ũru mũno. Ona gũcuria nĩ ũru mũno. Cumbe nĩ wĩkĩrwo mũkimo-inĩ. Nĩ ta kũiga ngima haha, nyeni haha na cumbe haha. Ũkarũma ngima, ũkarũma nyeni, ũkarũma cumbe. No enjoy irio icio. Aca. Irio ibatie nyeni ciĩkĩrwo cumbe wĩkĩrwo irio-inĩ mũkimo-inĩ nĩgetha irio icio igĩe cama. Angĩkorwo cumbe ũrĩa wekĩra mũkimo-inĩ ndũraigana ng'ombe rĩ nĩho tugaga rĩu ũigĩre kĩndũ gĩtagwo mineral block no ti cumbe ũrĩa wĩtagwo magadi. Mineral block nĩ table salt ya ng'ombe. Tondũ irio ciarugwo kũrĩa kitchen ingĩ gũcama cumbe rĩ ũigua nĩ ũkwenda kuongerera indo gĩtagia ng'ombe to ndĩrĩtia rĩ ndũkĩmĩigĩre cumbe wĩtagwo mineral block. Haya atirĩrĩ ndagĩtarĩ tondũ ngũgĩta ndagĩtarĩ wa ng'ombe nĩ kũrĩ ng'ombe nĩ irĩ stress ng'ombe nĩ itagwo nĩ stress cia ng'ombe nĩ ithatũ na ng'ombe stress yacio nĩ very serious. Ng'ombe nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo water stress. Ng'ombe nĩ ĩrĩ stress ya ũrugarĩ na ng'ombe nĩ ĩrĩ stress ya mũikarĩre tũmĩtaga heat stress, water stress and social stress and they are very serious. No ũngĩaga ku address stress ici ithatũ iria rĩaku rĩgũaga by 30%. Ũngĩaddress water stress nĩ kuga atĩrĩrĩ harĩ ng'ombe ithatũ ikorwo na inyuĩro rĩmwe what we call cows water point ratio. For every 3 cows 1 water point. Ithambagio kĩroko igekĩrwo maĩ matheru free from any physical, chemical and biological contaminants na maĩ makorwo marĩ available all the time and accessible. Kugu kũrĩ kũndũ thiaga ngakora ng'ombe ciarĩte raini inyue maĩ ta ũrĩa twaraga raini hĩndĩ ya ũhiki handũ kana gũikia kura rĩu ũkoraga ng'ombe ciarĩte raini ng'ombe ĩyo nĩ patience yao nĩ ĩgũthira na ihenya. So after patience yathira no gũthiĩ thiaga rĩu mĩgũnda ĩrĩa thiaga ngongerera iria tondũ nĩ thiaga farm visit thimwe nĩ thiaga ngarora cows water point ratio. How is the water stress? Once I address the water stress ukona iria nĩ rĩongerereka ukerwo atĩ nĩ ndĩreka magic na no wega. Heat stress ũrugarĩ ngari yaku ũrĩa watwara rĩrĩa AC ona ũhinge AC kwĩna ũrugarĩ na ũhinge icio na kwĩna riũa mũndũ athini na kĩndũ kĩngĩ. Ng'ombe nyingĩ nĩguo ihana Kenya ihingĩrĩtwo nyũmba itiraigua rĩera itirĩ na the breeze na itirĩ na AC. Heat stress reduces iria rĩaku by 15 to 20%. Kwa ng'ombe ici tuhingũrĩre na turugarĩ wa mũrukĩ nĩ rugarĩ wa riũa ũrugarĩ wa riũa tondũ rĩera nĩ rĩendaga kũndũ rĩngiuma. Rĩu koguo rĩ ũngĩkorwo ng'ombe ciaku ũhingĩrĩte ta cia mũthuri ũngĩ itakwenda kwanĩra hana nĩ ũru rĩ na ndamũria ahingũre na arega rĩ rĩu nĩ ahingũre rĩu nĩ ndamwona nĩ kwenda ndĩmayĩtĩkĩtie atĩ he mũndũ ũkarore ng'ombe ici ha keno nĩ atendera ĩ rũcio mĩone hana mũgoco getagwo gĩtaka getagwo gĩthemengo kũrĩa atumia matonagio ciana tene ndika no gwĩtũire ũguo ona rĩu kũrĩa andũ metĩkĩtie atĩ ngĩona ng'ombe nĩ ũkũkora rĩkĩrĩa aiko nĩ ũkwenda kũgirĩrĩria ng'ombe ndĩkoneke irigera haraihu na kiugo. Haya kĩũria kĩngĩ ndagĩtarĩ nĩ kahinda karĩkũ kega ga kũhe ng'ombe irio na social stress nayo ũbatie ũige ng'ombe miukazi mwanya steamers mwanya nĩ iria itigaire mĩeri ĩrĩ iciare ini calf heifers mwanya na calves mwanya nĩgetha ũcige hamwe. No rĩu ũngĩiga nyagacio na nyakinyua na ciana na tũirĩtu tũnini rĩ ũtũige hamwe rĩ rĩu nĩ gũkũriga gũkũinĩka atĩa. Yo itagwo daily hard segmentation. Miukas mwanya, steamers mwanya, ini calves heifers mwanya na calves mwanya. Physically arĩa mekagĩrĩra radio mekagĩrĩra ng'ombe ciao ta gĩtaũ ũcio wakakuma tũmĩtaga kakuma wĩkĩrĩra ng'ombe Inooro atĩ nĩgetha igue ngogo yori he ũndũ ĩteithagia he ũndũ ĩteithagia. In fact ũngĩrora milk production rĩ na kamauda kaigue rĩ hĩndĩ ya ngogo iria nĩ rĩongererekaga kwanja thaa mũgwanja andũ aya makamaga harĩ nyimbo ahũraga hau ikinya thaa kenda nĩgetha ekerũrwo ndimenyaga nĩ atĩ hau augaga rĩ rĩu hau nĩho iria riumagĩra rĩingĩ. So what we say is music, cool music, it is scientific. Cool music, even country music nĩ tumaga nerves cool na ikarelease oxytocin hormone ĩrĩa tumaga iria riume. Haya interesting. Okamira kama wako litikia mwisho fio nikaida kariko gakwe ng'ombe mahuti kana irio. Any time is party time for a cow. Ng'ombe ĩrĩa gũtukũ na mũthenya na ng'ombe ifatire mukimo na ng'ombe ifatire irio fresh balanced diet na freshly prepared na thoroughly mixed. Ingĩhũna mathaa ma rũcinĩ rĩ no iria rĩngĩ ng'ombe ndĩrĩaga kĩroko breakfast lunch na supper icio nĩ citũ icio nĩ cia mũrĩmi. Ng'ombe ĩrĩaga anytime ũngĩheoka macini ya gũthondeka mbeca na ndinauga nĩ wega ũguo rĩ no ũkome aca. Koguo ng'ombe nĩ macini ya gũthondeka mbeca ifatire irio maita 5 maita 6 nginya maita 7 mũthenya ũtukũ na mũthenya. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ toro ng'ombe
yaku nä batie korwo ĩkĩrĩa ũkamenya nĩ ĩrathondeka ĩni nĩgetha ũkĩgĩe mũnyũ mũhuko. Thank you Kamau. Wĩna kĩũria kwĩ hello sir. Hello sir. Yes, hello sir governor. Nĩ kwega mũno atĩ tũtanakerũra ciongagĩrĩra iria biũ. Ciongagĩrĩra biũ na in fact nĩ inspired nginya ngandĩka ibuku rĩ haha. Harĩ ibuku while I was away nĩ ndandĩkire ibuku rĩrĩ. Ibuku ndandĩkire haha no wega gũkĩonia andũ tondũ ndamera mathondeka ona ũhoro wa ũrĩmi wa iria no wega akorwo gĩka ndeto ĩno na tondũ ndiakĩmũheire thigũkũ rĩ nĩ gũkĩte na mabuku matano mũrĩ inyuerĩ ũkĩmenye andũ arĩa mũgũkĩhe. Nashukuru sana. Hena ciũria ta igĩrĩ tu. Nĩ ng'ombe cigana ũngiuga mũndũ abati gũkorwo nacio ciĩ nini biũ nĩgetha akorwo arĩ ũrĩmi-inĩ wĩna mbeca? Kiuria kiu no njokie ni KPIs ile kũngĩkorwo nacio nĩgetha ituĩke profitable. To no ũkorwo na ng'ombe igana rĩmwe na it's a loss making enterprise na no ũkorwo na ng'ombe igĩrĩ irakũhe rita 30 kũringana na feeding yaku na kĩrĩ nĩ iragũtigĩria 30 40 up to 50%. Rĩu KPIs nĩcio critical. The average milk production, the cost of producing 1 liter of milk and gwakorwo maũndũ ta macio tũuga cow comfort, heat stress, avoid them nĩgetha iria rĩaku produce at the lowest cost possible. Ndoria kĩũria kiu tondũ nĩ ũkora mũndũ na ng'ombe igĩrĩ na ng'ombe ithatũ na rauga no mũrĩmi wa ng'ombe. Ona no akorwo akĩrĩte mũndũ wĩna ng'ombe 20 tondũ angĩkorwo ng'ombe ciaku ithatũ irakũhe lita 25 gũthi na igũrũ rĩ na your feeding cost ciaku ciĩ thĩ rĩ maybe your production cost is about 60%, you're already making 40%. He mũndũ ũngĩ wĩna ng'ombe 20 na eka mathabu make nĩ negative araikia 100,000 akona 8,000. Who is better? Haya nĩ gũcio nĩ gũtara he kĩũria kĩa mwĩroreri arauga ndĩna ng'ombe itarutaga iria ona yaciara ĩrĩaga mahuti maingĩ mũno na no kũhĩnja ĩrahĩnja ngwĩka atĩa? Kana kanini karĩte gĩkang'ũrĩ no ndagacomoraga kuo ĩko ng'ombe yake ĩraheo gĩkang'ũrĩ iwe gũkorwo ĩhana ũguo na gĩkang'ũrĩ wega gũtarĩria mũndũ nĩ gĩtheri gĩtarĩ mboco, gĩtheri gĩtarĩ mboco kĩa mbembe nyũmũ na itarĩ hĩu. Rĩu koguo it's very dangerous gũkorwo ũkĩhe ng'ombe ũguo. Ng'ombe ĩyo number 2 ndekire steaming up program. Steaming up program rĩ nĩ harĩa mĩeri ĩrĩ tigaire 8 weeks before ng'ombe ciarĩte tũmĩheaga special diet nĩgetha tuongerere body condition score, tugirĩrĩrie mastitis, atugirĩrĩrie milk fever na tukorwo ng'ombe ĩyo ĩkorwo under positive energy balance. Good. Kia mũico kuma kũrĩ niĩ no nĩ mwĩroreri arauga ng'ombe yake nĩ ĩyongaga nĩkĩ? Ng'ombe kwĩyonga and tuicio the cow signal, I'm a certified cow signal trainer, master trainer tukorwo tũrĩ atatũ thĩinĩ wa Kenya. Ĩyo tũmĩtaga unexplainable observation. Tondũ kwĩyonga rĩ it is funny ni kaundu funny ni gũrũki gĩtuĩte ũgũrũki tondũ rĩrĩ honestly tumetaga UNOS tushitaga UNOS in cow signal. Yeah, probably that is something you can na ng'ombe ngĩkĩyonga tiko kĩmini iria nĩ ragũtunya mbia ndũkĩmĩrĩ dispose watũrĩine rĩrĩkũ? That's in Netherlands. That's in only Jan Hansen. Na ngishoa getrain only Dr. Shevel kule Galilei College. Israel. In terms ya ng'ombe ama na authority anywhere in the world. Na tukoragwo mabũrũri 12 na thaa ici nĩ tũrathondeka mũgũnda kũrĩa Zambia. Etagwo Msoti wa Bwino Farm kũrĩa Chogwe district. Tuna president wa kuno ndigukianira miato kia mũico pio tondu mathaa maitũ nĩ mathira nĩ gũcoka tuhe namba. Ũndũ Charles Wang'ondu kũrĩa Nyahururu kwa T-Falls Foundation arajuria atiriri ũngĩendia ng'ombe no mĩtware tu new environment nĩ koragwo na stress yo waigana nĩ hutagia production. Ng'ombe tarũ ngĩgũra ng'ombe ũmĩtware kũndũ itaramenyerete nĩ gũcenjia. Wa mbere socially nĩ gũcenjia tondũ nayo ngĩrutwo kũndũ ũtwarwo kũndũ kũgeni nĩ gũcenjia. So socially nĩ gũkorwo na stress. Ũngĩrutwo kũndũ kwĩna riũa ũtwarwo kũndũ kwĩna heho mwĩrĩ ũgĩka adapt nĩ ũtekaga a bit of time. Ũngĩrutwo kũndũ kwĩna heho ũtwarwo kwĩna ũrugarĩ the same. Harĩ nyamũ twĩtaga oxygen levels koguo icio nacio nĩ affectaga no ihote kwa acclimatize na ihenya kũrĩ cindano tuthecaga cia acclimatization nĩ twĩkaga vaccination maũndũ macio no tũkĩ. Ngĩtũhe namba yaku ya thimũ mathaa maitũ nĩ mathira kana kĩndũ kwenda ni kai cigĩrĩ tu Kaira Njenga ekĩrĩte microphone mheshimiwa kanini kega nĩ akũgeithia. Thank you na nĩ aracirire wega ira in fact ararĩ hana aracira wega mũno nĩ my classmate kũrĩa Chiga Boys na no mũrĩmi wa iria mwĩre ndandũmĩte thiĩ gwake mũgũnda nĩ ngũthiĩ koguo nĩ akwĩrorera na nĩguo kĩaria wega. Wa mũico rĩ ngwenda atĩa thoko iria hana atĩa? Thoko ya iria nĩ njega. Kenya nĩ tukoragwo na kĩndũ twĩtaga very high
per capita milk consumption is about 130 liters. When you nyuaga lita igana ria 30. But Africa average is about 50 liters. Kuguo thoko ya iria Kenya tucokerie mutheo gwitwo Moi ngatho ni undu wa school milk program ni twagire na test bud cia iria ni twamenyire iria ni rega kuri kundu iria itanyuagwo thoko ni njega. Na inturaberia ku develop thoko ya cheese na butter yogurt ni pikite wega muno iria ria kunyua ni rega. Export market ona tutie turahota kuhunia. Kuguo thoko ni njega. Processing capacity itu ni njega Kenya. In fact we are operating below 50% processing capacity. Deke itulime iria ringi nigetha tuhote ku process na tuhote kwendia. No igwa ha cheese na butter taigerera ha cheese na powder milk. Ukiigwa governor eka uguo neonaga kuria mbia ire hau akwira niho nigerera cheese. Haya cheese haya tuwe tuhe namba ya thimu na wacoka ugeithanie. Namba ya thimu ni 0723 33 1611 rege kedemicokere 0723 33 1611. Thank you muno. Tumana mundu witwa Alex Gathi ni mutaramu wa maundu megi uhoro wa urimi na ngurehagira andu ta ni undu wa maundu maria ndathie ngina ko ni gwikara kurehagira experts cia fields tiganite nigetho nawe anga we murimi kana wira oro therutaga ukorwo na mundu guteithiriria kwa dadra meciria tondu cio nigo wira witu twi haha Inooro TV hau niho muthia wa tafarira ya Inooro rucini muthenya wa umuthi ndaima hande athie mathiko kuria mioro ma brother ya Joel Mushebe wa Global Events kuria kwa Mushebe wa Jamie thiko tucemania nawe na ku no ni gucokeria na mohoro maitu ma thaa 3 kama warikia kuga uhoro wakinya ku mahe pole sana. Yes. Mere brother huru kethayo asante negera ifuku riu mwaka udiratiga ndaheo kindu riri yakwa ni isaine riaku ni ukunengerwo no riandikitwo atia riandikitwo tu Njoroge Githinji 16th January 2024 rigasaino ni Alex Gathi na ifuku riretwo The Key to Successful Entrepreneurship negera riakwa forward by George Washiori CEO Optiven. Very good, thank you. Negera siendo cia kwa makodi ratiga kindu ba neguo leho governor leho thank you